Kugeithia rucini rwa mothe ni ngetukiarie wa Prestige na ona mutambo waku wendete mutambo uria ukinyagira imwe kwa imwe kuma uko Seattle Washington mwena wa America na mothe turariria direct yes a very sensitive topic todo mutungatiri ni tuonete ndungata cia Ngai ikihurwo muno nikihana ta ikuninwo ni social media. Ndendo geithie muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves Television niguo twambie direct itu muthenya wa muthi. Muthikiriria na mwiroreri wa Pacific TV nindira kugeithia na ngakuhoya uke niguo tuhote kwaraniria. Turageria kwaraniria niguo tuhote gutuika guthondeka maundu na niguo maundu mothe magirire kanitha-ini ona ningi matuike makwagirira social media. Ya muthikiriria na mwiroreri matuko mathiangite ni tuonete social media Pst.Jane ni media eganitio into three parts. We have social media, we have print media, we have electronic media. But today we are concentrating on social media. Todo social media mundu arathi akoyaga thimu, agageta TV na kambia kwaria maundu. Ni tuonete ndungata igire ithatu skiatako kugerera social media. Ndio kana no onete horo uyu twambiririe hau. Okay, ninyonete horo uyu na ti horo koreto wi mwega muno tondu ni horo uronania a bad image ya kanitha piu ukoretwo igithukia wira wa igisabithia ndungata cia Ngai negakorwo ningi igithukia wira wa kanitha na undu ria tungiuga ni atiriri maundu maya mothe ri matironania mbica njega ya kanitha na undu ucio no nginyagia undu ucio tutuike addressed niguo tuhote kuhonia Tondu ria andu mareka ri me social media ini ri maroka makoya undu mutungatiri agire makarenga marenga ri kirekera ma benefit haria marenda mathi makoya kihunjo kingi ahunjitie undu ungi akauga undu ungi makarenga makanyitithania magathi kingi makanyitithania koguo message ire we uguthikiriria no kuigua ri is totally different from the original message. Na undu ucio ti mwega tondu reke ngikwire undu uhoro wa kuhunjia kana uhoro wa kiugo kia Ngai ni uhoro wa muoyo na tondu ni mioyo ndungata cia Ngai ikoragwo ikigeria guthara kana kuhonokia ri na ndirenda guka kugate he ona ndungata iria cithirehagwo social media ati matikoragwo na mahitia ndinoka cover mu justify I didn't come to sanctify but I'm saying maundu maria mareko social media ri either ni mama kana ni mama heni ri ni marahura kanitha in a big way ina we ona ringi ona ugithie kwaria ona we muhunjia ri ugakora ringi andu ni resistant not resistant ni undu wa kindu kingi ni undu wa maundu maria monete thiini wa social media koguo niguo turuga atiri there are other good avenues tutiruga hunjia amwe marathitangirwo ma na nikio turugire atiri angikorwo mundu ni aramenya uri arero niguo areka ri anjiririe kugarurira from that moment tondu ni arahura wira wa Ngai na ndungikorwo kiruta wira na no urauhura haya ugu atiriri amwe ri maundu maria marero ri ni mama ndukike twambiririe hau does men of God need to be very cautious ne local ndungata cia Ngai no anduri ni marabatara gukorwo me cautious na kurora makinya na muturire yao ni maguru gukorwo me extra careful ndungata cia Ngai ni kwendo ikorwo si very extra cautious ni undu wa kindu gitagwo ogoro ni pastoral ethics kumenya haria we heta mutungatiri wagirirwo gwika andu ahunjia ingirigi ni matuikaga don't cares mundu agathio kuria arenda nduguthikira fu na weterere ndukwariririo ndugukiona ugithiro jingna mundu na weterere ndukwanikwo ni ukwanikwo so wende wo kumenya atiriri urenda gukorwo ukianikwo uhana atia ona gutuika no tukiguaga uruta social media ndigetikanikaga aria mekaga wega
yanikago aria aremi see no na gutwika no media that is what they are there for kwanika maundu maria hedegirire media ri he mundu wanjiria atiriri wira wa journalist kana wa andu a media ri ni kuhunga mucene eni ruwa hunga mucene ri agakona mucene kiria confirmed gossip and unconfirmed gossip and unconfirmed gossip ucio niguo wira wa journalist riu one okay rotera hujani magiro korwo me cautious journalist aya ri kana ngamaretwo bloggers ri is there ni right yao gwika even kindu gitwitaga investigatory journalism wakora muhunjia afuatwo ta miaka 2 kana 3 ko andu aya ri mareka kindu gitagwo investigatory journalism magiro kari mena evidence to go no evidence ri assassination you know no evidence ino ri igoke kanura muhunjia ne kanura kanitha no na tutirerega ati ni kuri character assassination ni kuri bullying ona thini wa media no ni goturuga atiriri riu media nayo ri to ko make you besha you know also think about that other person tadu riria ugikoroma I am telling you ugi publish rugano rwa mundu na rukoroti rwa wanina mundu ucio wanina family yake wanina kanitha wa yake no wewe kira kindu muhuko no ona koguo ri we uria atiriri what are you doing especially agikorwo rugano ruria uraruta nduri na evidence yaru uruga ni kuigwa waiguire wanina a whole group of people which means that is not right koguo ni wega muno mundu gukorwo kiria arathi kuga social media wina wira wakio uigiririku ni tuiritie no kamenya tondu mutikariganirwo atiriri ona ndungata cia Ngai ni irethu ciao no ona tari wonaga atiriri ona mundu athitango kaundu kamwe ri gukaumira ungi akauga ona nianjikire ukarigo kana ni kurihwo marihitwo kana niki kurathi no tutirauga ni ndiracangira ati ahujia magane kana makavo asa no ndirauga atiriri at least to he rugano rwina uma ti rugano ona rwina uma ri ni rwagirwo kureho social media ni tondu ndona thero kwanurithia still kanitha tutigokiuga tuhithe mehia I won't support that tondu riu ri nigo no madeko ni maretikira nigo gakorwo na anabii ama na nigo gakorwo na anabii ama heni na makamenyo ni undu wa maciaro mao nibio no ringi kiuga ni atiri ona media nigetuonagia ona andu ni kuri ndungata cia Ngai njega magetigaye kuonania tari andu othe magagituma andu marege kanitha no yoguo tondu nginya cio gari tondu mekaga muga kiamia kimwe cia mia ciothe nginya cio gari maroka tariu ri he munjore mire guku America arathi Kenya na ranyitwo geni muno no immediately from there turona social media ini akihoro still ni ahunjia wenzake no marathio social media ini na keriri bloggers ri magetera muhunjia ucio wa nroyo makoyaga clip kauli magaga spread na muthikirira muroreri uthii na mbere na gutwira kuria uratuthikiriria na uratwirorera. We want to thank our follower Sidin Maima enjoying the show na hau mitambo-ini ikorwo nawe hau mitambo-ini ndugathiore na ndukagonye mitambo ino riu ri Miriam Wangari asante sana uratuthikiriria loud and clear kuma kuria kundu gwetagwo Pullman ni miena na guku kundu gukuragio waru igwetagwo atia uikurukite uguo Pullman no Washington riu ri koguo akurino mario sawa matinatigwo na nguraro tiothe tugire kiamia kimwe itinamia ciothe no tolo he mundu ngaugira atiriri ati ni wega kurora kirundo kiu ni kiao gitingirwo ni kia andu othe isi no riu social media renda riu tutwike riu othe ni oru riu andu uria mara interpret andu othe mara interpret ni tanjira atiriri motive ya social media ya andu amahora hujia ikorwo ikihasa is it kuongerera views kuongerera subscriptions go tarnish the name of the church of men of God kumahaka andu kan what is the deal tondu makianurire kanitha muno na ndungata cia Ngai
I think the motive is not good. Tado koro motive ne njegari. Mundu ni agira kigeria gakionania the other good side. No na it is always the negative. Tareke gwiri undu metaru adore agoko turaraga rege magakoro mena dementia ri. Tumekaga sure matinona media. No ni undu wake. Tado it is full of negative things. Ruona ugakora rege ona mundu ucio rege ngoro na dementia agethi gukomarara rakiuga bu. Ni undu wa maundu maria kete atia onire atinda gicamania na muthenya mugima kanona rege aciari aria tukoragwo twi permissive ri twetekiria ciana cione kiria cionire utukuri ciana icio iraraga ikiuga bu ni undu wa maundu maria mekete atia monire kiria wiguaga kiria wonaga ni kiri bata muno koguo riria social media record kuga mareka in good faith mareka maundu mau mothe makimenyaga no mako affect ki kanitha na undu ucio ni mani wa affect kanitha no kahura kanitha na njira nene tando ni gucambia kanitha nona na andu aingi ugakora ona matirenda horo wa kanitha nona ni undu wa maundu maria monete ki social media teneri mundu ato muhunje kana muhonokia aingirira office ginya interview kana kwandikwo na biashara ta nduka no ika nduka cia gicagi hey ritu mandikagwo meho makeraga nguo ndaihu cia mabiriri 32 na gitamba na biashara yo kona mundu ucio arehokerwo maundu mothe thaici muhonoki kurigana na social media ya norite ya hodokire ni ona trust ya community the world one thing heke ndukimwe gwenda gugu correct nguo ndaihu nguo ngui nguo ndo itihonokaga mundu niwe uhonokaga nona tando ni kuri mundu utari nguo ndaihu utari gitambaya ta kiu nowe ni muhonoku nguga atiriri no ndire ugatiriri tene ni twaroraga na nja ona riri we riri kanona no ega kudigata woga kudika nini gwitu na ruwa ile twacio raigwa abetheri mekiraga we riri kakukaraihu we kena tumabiriri na niwona hokerwo ndukari ni mwene ri we ni akurora nduka na kina tumaundu ona ndikitwo wira wa nyumba kundu ni arehokwo pastor athi handu office auga ni pastor agatungatirwo nei gwi respect yo yakorwo social media ni ura kanitha nginya kanitha kagirwo kiene niguo eni niguo na riu ri gwiciria riu ona riu gwiciria undu ucio ni uratuma ona kanitha ona ndungata cia Ngai hinyiririke tondu ona ringiri ona ndurahota ku express like wewe ndungata ya Ngai tondu riu andu ni ma form attitude na ndungata cia Ngai na makajia kuona mundu wothe hana otori ungi you see na tutirarega ndungata cia Ngai ni andu na no mahetie nona no tutire kenda kuga atiriri gutikire ndungata cia Ngai tando sirio kwithitiguo koguo ri undu ringiuga ni atiriri riu nayo social media ni tige gutwika ya gukihura kanithai tando hari undu mwendenda kukwira social media kanitha the church is still the answer of the world today gutari na kanitha ungitwika ni wehera waganu ria mungiona thino utire mwawona ungikora tari wa Sodomu na Gomora koguo mumenye atiriri kanitha initeithitie muno kanitha ni kuri andu itharite makauma maundu-ini kanitha ni kuri meci itharite kanitha ni kuri andu mekou matharitwo kuma thi koguo kanitha it is not entirely bad as the social media is showing no turakienda gucondemn andu aria maratuma kanitha egerere maundu tamaya angikora maundu mau ni turona ndungata cia Ngai ciahurwo ni social media na magoka Sunday makathie pulpit-ini correspond to the social media bloggers and content makers maga fight back twiki ati hau ni horo uhoro rathukira tando reke ngikwire undu umwe Urende ari mwanjia kurwa na social media ni hindi gukuruta nguo piu tando irenda kwikirira ati ni uri yugite niguo na niguo ru na ni guthie theira ona ngoroti ya mamoke meke atia na mama wa tufisa mekira ne hinya we gutungatiri ungiata kone social media tamba wekirire before no tengerere guthikurwa ri kana ona guthikwaria ri about take time off wabe uthie ona kanitha-ini ungigwa no
guthwo wega tondu no ikuguthe na ukore mugwi uria werekeirio ni gukunina urakunina mundu no ambe o withdraw for a while o prepare umenye ugucokia atia no muhako ucokie to nginya ucokie no ni kuri asa no itari ugoro ni andu aria uratungata no nginyagia you talk to them umerethere what is happening but waria kuri ori see now no waria kuri ori now you have spoken to the world tondu kanitha ĩrĩ ona live stream no ĩreka live stream kanitha no ĩrĩ na andũ mena tũthimũ bloga acio rĩ no mokĩte kũu kanitha-inĩ members ona amwe rĩ mokire gũbuatĩria kĩu tondũ rĩrĩa mũhunjia anũrwo bloggers mathia makeitha nĩ magatendi kanitha kũu maigua ũrĩa kũrespond Sunday ĩyo. Is it a must? Can you keep quiet and keep quiet and keep quiet? No kire fio depending na nĩ werwo. No still ndigere. I think it is a call even for the servants of God to come together. Moke na no makodem anything that is not true. There's a scripture. Tadoro na kindu kimwe. Ndungata cia Ngai rĩngĩ ikoragwo cirio wika. Rĩrĩa andũ kwanza ona ndungata rĩngĩ ciona nĩ wa mũrĩko na nĩkĩngwĩrĩrekio na ithuĩ enyewe even as a church twanjie kũiguana iratha mana reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe na kanitha onaguo wambĩrĩrie kũnyita andũ wao tondũ reke ngwĩre ta rĩu kĩarie ma ũmũthĩ ũyũ kũrĩ kĩũndũ ũngĩrwo ona ndungata iria ũronaga haha cikwamũke ndanekora na niĩ ndanekora ona andũ matiraverify kĩũndũ kĩguo nũ aima na intention ĩkũ motive yuma kĩ namo no ndungata cia Ngai na rĩrĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ no marathi na roho no marathi kĩrĩa Ngai nacio rĩ nĩo magĩrĩirwo kwamba gũka mambe moke magũtuĩrie matuĩrie ũhoro ũcio kana nĩ wa ma macoke marũgame nawe ona tiwe wagĩrĩirwo marie to the social media tondũ we ũngĩarĩrĩria rĩ ũkũgerio kũhakwo gĩko no mangĩkorwo mena wĩra that what you have been accused for is not true no makũrũgamĩre na makwarĩrie na hau kĩaria twĩkĩrĩre hinya mũno kanitha nĩ ũratiganĩria andũ ao mahinda marĩa maingĩrĩra thĩna-inĩ nona na tũtirauga rĩ aganu nĩ disagree nawe hanini atĩ to mũhaka to fight back he scripture yugaga atĩrĩrĩ no weapon formed against us shall prosper. Ate gutire ruhio rwa bara rukagacira ruharĩrĩirio against me rukagacira. Can we start with the word of God that those social media fights don't be ignorant whatever is being said in social media neni nete ado afata twarie ma it's true neni nete ado nekani na ado afata na makauga does it mean kioka gainzi kiama na magathira mago tutirarega no tuturuga atiriri reke tu reke social media ikorago a very sure matigatonine andu do you expect them to be sure kuligana trend ina bathiite ri urona bagicenjia bakorwo be sure matigicejia no the best thing don't attack reke Ngai akudefend ona ndungata ingĩ nĩtiga gũthiĩ gũgũtetera don't you think for the sake of the church there are times maybe we need correction. There is a time that we may need taru reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe ona rĩrĩa watuĩka injured rĩ wĩta mũtungatĩri wa Ngai it is okay to step down na kũreka mũndũ ona ngoro ti ndagũgĩthi social media rĩ bara rũgame hau kĩgongona-inĩ because we need to correct okay ona ngoro ti gũcorrect tareke ngwĩre ũndũ ũmwe na tũtikũgweta marĩtwa haha ndonire mũtumia ũmwokĩrĩrwo na mũndũ erĩ nĩ ndungata cia Ngai no ũmwe nĩ mũndũrũme no ũngĩ nĩ mũtumia mũndũrũme ndanaria mũtumia araria na ararehe a higher authority mathabahu-inĩ kuga ũrĩa megwĩka rĩu barereherera ũyũ mũndũrũme aya marekaga ũguo rĩ marathiĩ rĩu marambia kwataki ũyũ no ũyũ ũkire kũmũtetera asinia bishop na koroni arakirie oroso no ngirathiririo no we matigana nake rĩu rĩ maragĩra mũira ũrauga ũyũ mũtumia aikaraga gwake ndonyita koguo rĩ ndĩreciria kũrespond nĩ gwakĩrĩria ngũ okay na nikio ndiruga nduka you are not supposed to respond for yourself. You understand? That what are we doing?
turageria ku correct no thu to general to the specific tukire side ya mundu no nduria turugania atiriri wona wa atakore kira ndugatengerere to ndakwa example andu ene maratakirwo no mwarakira umwarakira arahana tata oya aragira asinia kiria no kono yuri tondu haria maundu ekaga motungatari ukona we followers yake ndinavectwo tondu ni arakirire na tiria mbere kwata aratu uhoro ucio ni wa tuhu inwanyita undu ucio raga kumu abstract tondu ni arauturia ni wake ni wa tuhu ndu nigo turenda gukiuga atiriri ndukeyariririe no turuga atiriri correction okay undu mwe nona maundu ta maya na ithu toigua ndu ni tumakaga na ithu turi atungatiri tondu tutire na uira wamo kugo na ithu twikiraga tukuga he no akorwo niguo kana ti tutioi nuona arabu unanywa hujia ri ni mwamukanaga ukona ni mwambia kwamuka muhujia furali toni anurwo social media ini no ni uramenyo na ithu no kinyege muhujia wothe no kinyege abae time abe amenye tarugo rauga ri example ri muhujia to negwa kaundu gake ri wa president toi iruwa ndeuga kuhujia Pacific tugakurira muka okay tugakurira na tugakuframe ucio ri ni umoi tugicoka kumenya ati uhoro ucio ndwari wa bari na mundu agatuika branded and the source of information yari social media riu ri ndende tutirihe na niguria tiriri niwe okay nikuri source of information nikuri source of information from God from the devil tol maliko mogoga tiriri devil is the father of all lies nikuri source of information from us andu na mona andu ere matonete mageciria maundu na bagakamba up na kiundu andu ni mekago koguo ri self made no nyita nikuri source of information even from other people to do the gossip muno tano ni to kabodi to la yuririe kiria nyamureto anti gossip policy no ruga kora tiri anti gida policy no to la mesuka really leta kaboni mo ya do kire nego githonde ko machine ya ko detect IC mayo kama kinya machine na ndia ba detect re nuko gotorerwo ithu tuihurie ke anti police anti gossip policy tugakola kinya police no turamecuka ona turame gossip na ale mara America no turama gossip na maundu maingi riu ri ni wega tukaroga source of information na what is the remedy for this ni na kana maundu mane meguthira maundu maya ri nima no mathire atungaterio enyeyo nao mangenjia gwicuka gwicunga uria ori seiga mihaka tondu riu ri andu ni marenda kumenya no ikorwo ni hari hendo hothe hena mihaka ri andu ni mari menya ha ni hari ki ni hari mihaka tondu ti atungateri othe meragwo koguo riu we nawe mutungateri ungiona ni kura undu nduraguka wega ri wige mihaka yaku niguo mihaka iyo yaku ri itume utuike wa gwika atia wa guti wa kwaga kwikora maundu-ini maya tondu ni njui kwanza reke gutiri kindu kiuru ta maundu maya magikorwo me mama ni ugukimenya ni ugwithie wikire ngai njoherai yangikorwo ni kigenyoma ni ruo runene muno kugeria kunaca ukeyuria riu niki koguo mundu andu ni maige mihaka iria yagirire ogo ni mutungatirire tiga gutuika ati riu we uri hangaga out na men all the time na wecirie ni kwega no nginyagia na nikio ndungata cia ngai ciragwo ni nyamure kwamurwo ni gutigithukanio we ni wamuritwo set apart nona koguo ngikorwo you are set apart nduguthi na every crowd that comes nona tariu he kundu nama mari ona itangithie nona tariu ringire mugithi ni ugiukire guku ona ndingigeria nona handu hangi haga gukiwiha guku turia kuthia utuku kunyuo ndungithie wanjiriria guthi tundu-ini tuu ri ni mari kuona na ni mariuga uri ari ura nekaga kuria tuthia kuria tuthia andu no nginyagia mecuke kwanza ndungata cia ngai tondu reke ngikwire ni mukuhurithia wira wa ngai na njira nene na no mukorio tondu kweri uri ugatuka kihinga giaki kia tutu
Uroka hetithia kamugato tu. Akoho iga ya githii ngingo. Rukugo andu memenye kana we muini. We menyerere tando no urecuke kana we mutungatiri we menyerere. Tando tuikaraga tutegetwo. Etigo mandiko marauga ni gutegwo tuikaraga twikete atia tutegetwo no turategwo ni guo riri kiugo kiria tuhunjagia gitwike ti kiama he muini rwimbo auga maguta mari bara kogo can we conclude that kwe bara irerekerio kanitha na ndungata cia Ngai through social media eni maguta me bara maguta no marero ithagio wende kana ndwende riu kindu kiria kiho ni atiri kogo raturatere kwanurwo social media kwanurwo no turi anurwo either ni tuhititie kana tutihititie either ni tuhititie kana tutihititie no undu ria mwega ni atiriri ni twimenyere twemenyerere twecunge thiaga wikaga atia wecungage uria mundu ria wecungage riria urathi nyumba yake ya Ngai koguo no githi mkwe muingiri wecungage ukiaria mbere ya muingiri wecungage mwena uria mwena ore wecungage menyaga mutikana thi murugame handu na mutikumenyaga mukore handikitwo lodging ma murone kore ha mukore haga na ni address mugwethaga Rege mogo thiaga riri. Rege mogo thia bookshop. Na wena kana Walmart. Na wena ndorona kiria kia hau iguru. Nona. So be careful. Na wega taru tugetiga riu ni goko ringi ni ukoraga kuri uritoi ati kuona mundu wa gutwarana nake. No andu aria kwanza ahunjia aria twi Kenya kuaga muiro umwe. Muira na ndakwiriga horo wa muiro kona tari ithako kuaga mundu mujona ndakuga riri mutumia thiana mundu okonde pastor ni direka counseling ni goka mwale wa ithe itu no mwaka ngururania na mundu ati tukorwo twina mundu kanitha-ini biro ndugukirituha ni gukurutwo tando riu wakorwo muri inyueri ri no murirwo no nginyagia ndu me ukama paki gari na ndura mamenya mena tuthimu taru tigani kanitha inweri kanitha gikiri setting njega gukiri secretary eka secretary wa kanitha ndakoragwo kanitha-ini koguo already the secretary ndakiri hau egutire watchman egutire cleaner ni hau nyonete taru guko kwa immigration ile wathi office ya immigration na kwa IRS in fact kwa IRS office uthio ugakora kwina camera hau na handikitwo aikondu kwenda kurekondo ero cio koguo kamera ya iguru ni ra monitor kira kirathi na mbere si then agikorwo tugikinyite hau ri office ya nginya ya pastor ri igikoro kamera i at in case of anything twina reference acio marero mekire kanitha kana marero mekire na kuja ariko aya maundu maya marekekera kanitha okay ni hau uraiga keka counseling atu no mwaka akora na muira ni uraiga atiriri tugika counseling ri hakora na muira hau turuga ati ti muira wa ti mundu wa guka guthikiriria uria muruga no ni mundu ngiuga atiriri ni ma ni kuma na session na mutungatiri ni akoragia naki kana ona ni hare secretary ithe ndugutikiriria kanitha skora nginya na secretary so make sure ndurathi gwika counseling we wikareke ono ngoro ni muthumu ukiuka gwika counseling icio ri hakoro na mundu hauja na nigo turuga ngoro ni mundu ni secretary waku kana ono ngoro no watchman waku kana ono ngoro koguo mundu wa book appointment guys sure secretary agakorwo kumbuka tiga ukorwo we wika yo no yara ukangikorwo ni we social media akorwo nake akorwo blogger eto tirona ndo ni uramenya kwena thoni njuru muno tando tareu ri maundu maria tuonete social ni urona mundu ginya murathie ni muthire na muiguithanirie na kuna mugo mugeke maundu manyu no mundu agakuoya kamera mugeka maundu mau tutigike atiriri okorwo ni office ya muhunjia ri ikorwo na gicicio kinene biu haha na tuli marimo guo akerire ku ri rona bengi tuthiaga kwina microphone mwena uyu na mwena ungi kwina microphone na speaker ni akwa ni gwigitira akwa ndingika cancel tando riu ri ni guthuku no mekure wewe menyerere andu ni mekwandura ngoi wicunge tando waga wicunga tukuninwo ithuothe muthikiririe tukinyia na tugakorwo na part 2 ndenda Pst.Jane Muchina our resident pastor Pacific Waves resident pastor atugire horo na reke tobe tuigwe response ya andu tuhota gucia ukorwo na part 2 okay ndenda rora kamera iria yaku ugire muthikiria na mwiroreri horo tucoke tukiuge ni uguo ndirenda kuga kwira andu Ngai amarathime muno
na ndemere ati ndirenda kuga ati ndungata cia Ngai ni andu no nyende tuthi na mbere kumahoyagira ona riria maratutungata tondu mumenye mandiko marauga ati murithia guthagwo niguo ng'ondu iharagane tondu gutiri mundu ono mwengenda kurumirira mutungatiri uri na maundu no riu maundu ni maroka na magakora andu na undu ucio nikio ndirigo ona ndungata cia Ngai rira imutungataga mugatuikaga gucihoera na mugatuikaga ona akwirutira niguo hindi ria menda ona hihi mukorwo mwihori hindi ria mangenda uteithio wanyu ri mugakoragwo mwi available ni undu woso wa kumagitira ni wega muno ni undu ni njui Ngai no aguthia kihotanaga gira kanitha ona kirwagira kanitha wake tondu mahinda maya ni maritu no Ngai witu ari ona hinya rathimwo-ini Ngai. Jitagwo Kiariwa Prestige. Until next time, stay tuned. This is Pacific Waves Television, a place of nourishment. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves TV. Nenyuge na neta Shiaraya Pacific Shewa ikeno Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you.